from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ tũginotana. Gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Joy wa Macharia. Kariuki mwendo areke ngwire ndarerire magethina niko utio nĩ tha cia wendo kinyange igwa ndingĩterera rĩrĩa mĩaka ĩtatũ ĩgathira December njokete ndĩ wothe ndigane na kĩongo ikĩre ikĩre ithandũkũ rĩa marũa rĩkĩiyũraga hwaĩ-inĩ ndamagwa nginya nĩ anake a cukuru ĩrĩa tũrigainie marĩtwa nĩ niki nĩmĩtwo nĩ kũrĩ manjĩtaga beauty ona bendi mũraika wa thĩ maingĩ nĩ ngakwĩra ndoka turagwa nĩ ndawa cia toro itangĩcinyua ndigonaga mwarimũ nĩ anjoyagia kĩũria ndarũgama ngauga Kariuki ndire mwenda nawe tũtukũ ũkĩũnjĩkĩre gĩcũhĩ no kĩanjugĩte ngũgĩtiga tũikaranie itanagũrũka twana ndirikanaga mambere ndikanagũtige makere ndikanatekere gũkũrania wendo na mbia magatatũ ndirikanage ngĩhoera ngũoyagĩre na wakana ndikanakome itarorete mbica yaku Sitine gwendete na ndigweciria kũrĩ mũndũ ũngĩkĩrĩra wendo witũ na thamire marũa maku ngĩtĩkia mwendwa nĩ ũnyenda ngoya ciari metĩkĩre wendo ũyũ witũ kinyanĩre ũkanjeterera Kareni stage-inĩ ya Ndagurĩti tũhaice ng'othi tũthiĩ kwanyu na twambe tũgerere gwitũ ũkamenyithia aciari akwa atĩ nĩ ũrenda nduĩke waku makĩhĩtia maregendario menye tũkonanĩra igũrũ Thank you. Etagwa Florence Wangari wa Kabera ni thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM mũciĩ wa Tuginotana. Habari gani? How have you been, Agua no mũrimi cio guo Ngai. Kenya mbejo thimũ igiri thatu nigetha tukorwo tukiambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũcogia witũ. Good afternoon. Joy wa Macharia. Kwarwo atia Peter Gethena. Welcome back. Thank you so much. Karibu sana. Hani mũratũma njigue wega Ngai. Ngene ndĩthiaga. Andĩ gũkũ mũragia ndiumarĩ. Joy thimũ ya mũico ũrĩ mwega. Mwana witũ. Kwarwo atia thĩ ya ngoma. Tukauga karibu sana. Asante.
Thank you so much, eh? Thank you. Right, thaa inyanya na ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro FM kuihuria nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ ekirwo gatũmaga ndĩthimũkwo rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana andũ aitũ ngadicaidi kũhorera aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Kwendana ti maĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatara twerene ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. John Mfalme Gatondo kwera watia nigeragia kwĩyoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre ngambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki ndũire ndĩroreirwo bara aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares warĩkaire tu kambere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona waigĩrĩte mĩkiha-inĩ ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warĩkaire tu kamwanya aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Kwendana ti maĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatara twerene ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Joseph Waita Geithiria Musa Nasiri umwĩre nĩ jibo kaka Geithiria Karis etagwo Tony Young rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo wathe ũrĩagĩrwo thĩ Brandon Yutana sana thaa inya na ndagika 19. Good afternoon thĩinĩ wa tabarĩra thaka mũno makĩria tabarĩra ya kũihũria na niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia ngũkorwo ngĩnyitĩra mũndũ wĩtagwo nginya Jomo wa Nyathira na nĩ mũkũnjohera ndiraririkana gũtangatha Ngai rĩu ndĩrarigwo nguga atĩa what next nilisahau na hizi vitu. Imagine it has been like 10 days guys sikumbuki ngo mũndũ ugaga mathaa ũkauga rĩtwa rĩaku kejokere tabarĩra nĩ yako iũria njĩtagwo Joy wa Macharia na tu inene ndariganĩrwo rĩu nĩ twambaga kũrehe mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ rĩu mwana niĩ by the way nĩ mũkũnjohera maũndũ maya niĩ ona nĩ ndĩraririkana. Gĩtaũ, how are you doing? Hi Joy, how are you? I'm very fine. Long time. Hey, long time no see. No see. Good to see you. Imagine me niko
lakini hamtaki mimi nikue. Lakini kuongea tu kweli tumekumisi sana sana sana. Really? Fio toka iwalele. Ati lile. Yeah, for sure. For sure. Thank you so much. It's good to see you back. Thank you. Karibu sana. Asante. Sio thiko hizo wiki girere. Gyo geronyi gihanini taigire ugu ithatu. Asante tiko dogo. Tika odoko next time dokaneke ugo we really missed you. Usijaribu tena. Nani ende mundu. Ni atia. It's good to see you back. Asante tena sana. Thank you. Sisi tuko na ni twakira nego kuona. Thank you. Karibu sana. Asante. Nina nijite gitawa Melon wa digital disejetie na tu live mona Facebook ya Inoro FM na YouTube na mona wa Instagram ni tu kuna TikTok wothe ni Inoro FM na by the way kagura ni mako misite. There are so many people online. Pio. Moka hukuona. Everyone ni waone. Wako wengi. They need to confirm if Joy is back. Na maroka kurara kana hena changes. Sio. Asante tena sana. Karibu sana. Nambalas ngai. Umeansikia kumbalas. Bakalide tahesia bakalide no akeniro ni mugithi wa last time kejuge wale mwega but no make rule wale mwega the mugithi was nice akeniro ni mwini kana ni wakalide ni situge ciothe sagura kimwe riri no menya riri thina wokire riri ori urashaye niki wakeniro ni wakalide kana wakeniro ni mwini thina wari mundu wa kamera Ruwe the no option ngitiga kwirorerwa mundu wa kamera ratu direct. Nenyu mwenda kuona makalide. Ni akenonagio muno ito ni akiaragia ri. Ndangĩaire gwikiro kamera ini. Figa. Baka niyo ne figa. Imagine ni mimi niko furaide. Utakipata. Tutatuko tu. No ari mwega. Barage na nitoirwo na Friday twakorwo kwa NBC. Etha tutawatu na ihenya tugenyibia. Asa mundu wa kamera ni aga perform take. Ere zoom ini. Ukiona ni. Unajua wakarede mitu natoshanaga naye. Kwa nini alikuwa anakaa hivyo kwa kamera? Adose no ginyona ni makajikira uguo kamera ini hau. Mutire kirere abiria kiari na mundu wa kamera before igirite. Kaja kigira. Akimwera kai. No ndiyo kugira mwathani why me? No ni tokio ri by Friday tukona difference yari yari. Maybe probably ntondu twari akiriri rita rya mbere kuona wa karedi agika. Probably nikio gituma. Friday ntoka tell the difference. The difference igire ho. Difference ona kana wega tabo. Friday nitokona we. Tumaigua gaciari ucio ni mwire ngai mwathani. Na nikirira hiro no kanua. Kanua gataranda igia ngai. Kairo ni akinya. Gera mwathani why me like how mwathani agubatare sirio oro cio muno ndamenya Friday mukuga we want to work I will be there muda dekara dede ni Joy gakoroko nie it's okay we love you then wakarinde no na ni ere ure ningi akoimo mwire no kuga no wakarinde athia kuhua kihoni akahuma ndangĩhota maũndũ mothe but again I think obodo kĩrĩa agĩkoragwo best in. I know. Thank you so much. Karibu. Tuthi kure mwena wa live, kure mwena wa Facebook, kure mwena wa YouTube, no tusalimiana sisi wote. Nganga wa Njoroge, how are you doing? Good afternoon. Kwero watia Ngansh of Njoroge. Yes, Joy, how are you? I'm fine. Uko salama? Sana. No washokereria. Bio. Karibu sana. Thank you. Ithuĩ tũtũrĩte bũrũri ũyũ. Rĩu tũtikĩmenyaga gwathire atĩa tondũ rĩu mwagĩthire inyuothe tũrwaranagĩra hamwe gathuri karĩa gakĩharaga gĩthara kĩu karahaya reke ngwĩre ndiakĩmenyaga nĩkĩ nawe ngĩigua nĩwathiĩ rĩu ngĩcoka ngĩigua ndiĩka no mwaririe nake na thimũ nja wa mĩtambo ngĩigua mũcaũndi waku we decibels 0.001 atĩrĩrĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire niĩ nĩ kũripoti ndĩraripoti maũndũ nake gathuri gakĩhara-rĩ nĩgokĩte kwĩcia nĩgokĩte gũkũ ta mũthenya wa Jumatano ya wiki hĩtũku kwĩrwarithia rĩu goka nako-rĩ warĩ ũhoro mũnene mucokeria ribari ngatho tukumwetha tira wira munene muno wa guthaitira gathuri gakihara muno kare gukua ne guy mwendakura muthuri wakwa tia kunjikira ciugo kanua-ini atiriri no rewind ngani akarorire wega ni kagire na attack
Karibu. Rĩu karibu sana. Thank you. Mũgĩtungate. Asante. Haya. Karibuni tena sana. Njĩtagwo Joy wa Macharia tabarani yako ihũrĩre mũthenya wa Monday. Rudi utotoni. Usipotembea utabebwa mgongoni. Nakuja kuwaita register Tufafacha. Mwana wa YouTube, mwana wa Facebook. Good afternoon. Wanaota mapembe ongeze mkia. Na ukini beep tunakupigia. And let me make one thing clear. Bra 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 staki kusikia. So simba so chui so mamba. Kuzi yangu inatosha kujigamba. Na sina maneno kwenye kanga. Kazi juu ya kazi yanibamba tubamba. Msa unaweza kuzaa kisasa. Sisi yana fegi uchome kibanda. Kalale wote ndoto zako za kitanda. Si bado tuko macho mida ya wanga. Funga mkanda, kaza na kamba. Ama ufate nyayo uchane msamba. Masua miamba, masua anga. Tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Maisha na muziki, acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki. Shika kamata, rumba chakata. Kaboka mchezi shadata, shadata. Nataka kukimbia na una break. What do you expect? Bongo, Kongo kwa tabu meki. Cheza lokasa ya mbongo, uwezi kumeki. Watch yourself, sije ukaji confuse. Mzuko wa kuruka rege kwenye bluesi. Una mchuzi, no excuse. Maisha yetu kila siku kama vile movie. Vitu vingine vitakagi ujuaji. Utajikuta unatandikia watu jamvi. Kusubiria embe chini ya mnazi. Kumwelewesha chizi utajipa kazi. Funga mkanda, kaza na kamba. Ama ufate nyayo uchane msamba. Wasua miamba, wasua anga. Tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Misha na muziki, acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Wacha maneno weka muziki. Na muziki. Tuna Mike Njokia wa you doing good afternoon. Na Ida Nyams na kuona tena sana. Na kuona sana Vanessa wa Irimo Kwaro wa Terecho Jenga. Wanatamani tupotee kwenye tunapeleka Andu Wanjiro na kuona tena sana wewe ni wa mutabano ya rajira niko ihoria tavarira muthenya wa Monday. Philip kama wazima mama na kuona tena sana. Good afternoon. Modo wetago Esther Du moto tena sana. Thank you. Modo wetago David Wajohi. Kwa mwana wa Facebook unasema watching Esther Du otoirako. Think clear. Bra bra bra. Smart girl na kuona tena sana. Simba so chui so mamba. Recho Jenga na kuona tena sana. Alicia Recho Joki na kuona tena sana. Unajira hivi ni wa mutabano na makeria. Filani Keshi na kuona tena sana. Unasema I miss you na mlikuwa mnauliza nisirudi. Vanessa Wairimu na kuona tena sana. Margaret Kanyi na kuona tabi. Johnson good afternoon. Recho Jenga neko ihoria. Masua miamba, masua anga. John Kim na kuona tena sana. Papecho Mso good afternoon. Na kuona sana. Evantika Rantika wewe ugafuto wewe sidwe. Kasirudi kafutwe. Saika Junior Simba ni aje Simba. Kaitheka bro makeria Simba. Racho Jenga na kuona tena sana. Mundu etagwo Philip kama wazima man niko mutabura tondu tutikirigaine. Wana moigwa nge mutabura mukimenye ona nie wa Macharia tondu tutikirigaine ri mwetekire tu tafadhali goroge mutaburane nigetha maundu makoro makiagirira wega muno makiria na nindirakena na kuna mwana wa YouTube na waona tena sana Muranjira wa Macharia tuko huku na tumekungoja tena sana. Thank you gacokia gatho cia mwanya muno makiria kuna mwana wa YouTube wacha niingie tu huko na ndirona kaide tugetagwo Kajoy arajira higure mwana wa YouTube na ndakuona Mike nimekuona tena sana Mike Moikia. Thank you so much ona mundu wetagwo Kamau DK wa Kaibagani ndirakuona Margaret Jaraba ona wega itheka muno makiria arajira uri theine wa mutabonani gauga God bless you tena sana tago wa Macharia muthenya wa Monday tariki ni 28 mweri wa Julai mwaka wa 2025 shwa I love this muthi tuli rwimbo joke guhe mucere ni ronio hiki TikTok urathi kwa bateria guoko no hiki kajoke Saki Junior nengo alianda komeno meno tondo na wamena gutire muoyo kae nikigetumaga mundu ageiwa karuta uri ange nake agathia gateruhi ari ange nao mateaga ciara-ini ngui na magego igoka igaturia maitho ngui
nguina magaga igakaigatura Ani haria weragwo pull it up from the top and come back again. Saiki Junior. Watu wasumbukia. Subu. I love this. Kuihuria. Sumbukia. Joy wa masharia. Saiki Junior ni ngwaria ndenda kumenwo menwo. Tondo na wamenda gutire muoyo kae. Niki gitumaga mundu ageigua karuta. Uria ungi nake agathiaga gaterui. Aria angi nao mateaga ciara-ini. Ngui na magogo igoka igatura maitho. Ngui na magogo igoka igatura maitho. Igutiri ungimenya nginere magego utari na kironda. Hau ndungitaukwo gutiri ungimenya nginere magego utari na kironda. Hau ndungitaukwo. Karish wa Broadborders. Aurendia migonda. Mendalie pio dadi. Saiki ni ngwaria wakunuma ni anume. Na nikio murona agoroki ciara-ini. Tondu ateire mwana kiara-ini atari naga. Ngai akirakara akimutuma kiara-ini. Mathabu morimu mundu ature ariraga. Kotangirira mwana na ndaigereirwo iga. Kotangirira mwana na ndaigereirwo iga. Igutiri ungimenya nginere magego utari na kironda. Hau ndungitaukwo gutiri ungimenya nginere magego utari na kironda. Hau ndungitaukwo. Moshe wa United Paint. Aurendia ragi. Mendalie pio. Saurambisha koro mwana ni araria. Nawe munyitete mutoke muikia kioro. Ekaratathi-ini gakirete urugari. Agakwira mami mami ndunjiguire tha. Nayo muinyereirie karima-ini ga kioro. Agakayururuka nduri na wira wako. Agakayururuka nduri na wira wako. Igutiri ungimenya nginere magego utari na kironda. Hau ndungitaukwo gutiri ungimenya nginere magego utari na kironda. Hau ndungitaukwo. Kaka designer. Waambie. Nitige kuria kana saikia rio muoyo. Wanjikagia irima Ngai akenjiguiraga. Na gutire uwi rucio rwa mundu take. Murage ciana na gwake mutigathie. No getha mwana we ingeire kinyumba. Kundu kwa goro mweta na goro city. Kundu kwa goro mweta na goro city. Gutiri ungimenya nginere magego utari na kironda. Hau ndungitaukwo gutiri ungimenya nginere magego utari na kironda. Hau ndungitaukwo. Mwerereswa. Mendalie PNM. Kamukoji. Kiriga kuona mwana tetwo githaka. Ngirigwo ni tha saiki ndio nire toro. Ndaimagini haria maretha matire. Oraga mwana wetheca itimu ngoro. Na nikio kuona ukirota ndoto njuru. Wi barabara onage toramenywo. Wi barabara onage toramenywo. Igutiri ungimenya nginere magego utari na kironda. Hau ndungitaukwo gutiri ungimenya nginere magego utari
na keronda au ndongeta uko Mose wa United already araki gavana wetu uliona Ikulu Eideria Kabaire etagwo Saiki Junior Borotha kamuno makirero etagwo mwana aranto kinyiria wega thaa 4 na ndagika 10 kana ndagika 36 minutes past 2 na geto joy wa macharia ni ule wa maito ni musene riu ni musene ni ndironire the funniest wedding ever kore mwena wa TikTok. Na by the way, turari tu watch kindu gitagwo video ici tondu no raigira kore mwena wa TikTok. Ugithi go scroll utahetukite tunya mutwire utonete hiki ucio ukajithanga ngama njoroge tondu gutire handu utaratuona my friend. Arabu ni funny ni by the way no nyende hiki tu ucio andu mema vitu. Unaona? Ruma hiki tu ucio ndungiona arogi. Unaona? Nona andu aria mokaga guthukia mahiki mene aukaga makurore matinde magakurora hau ngaki uikithu cio ndungiona murogi ndungiona mundu wa wiru ndungiona tondu ndothe mema vitu ni uranyita maundu macio Patelo na D arabu andu aya maraganirie muno ni guthirikia X riu wa Patelo makinyaga handu ati Meri hawezani adia ogera bdangare no ndinona pasta magicenjania bete kana nä rariganäirwo ndiä kana nä kå riganä rwo yariganä irwo no nä rakinyä te handå ä kona ta yariganä rwo ä kambia kwä ra ngenge nä guo metagwo ikundi icio kana mabäctä make ndiå nä atä aramakå aracoka ararikana nä mbete arauga ta ä raharå kie ihenya ta mbomu ndä raigua mainaga cia wandaro inawezekana tiari kwaya gutirari ki andu marari mavitu na riu he handu harakinyire kandi no riu githii hari igongo no nginyira ngirambire gutema njamba ruona Okay, ni no nyende by the way ndigithura siwezi by the way imagine ho ikito cio mugithi gwika uhiki na mwendwa waku inyuothe muria ndiramenya ni tati inyuothe gutire mundu utari na kiria giake kila mtu wako hai unaona aciarire maramakite ma he muciaririo kana ni guthekaratheka kana ni kino ndĩronire akĩngiria maithori ũũ ni na ngoro ciakwa ndĩrera ronga muciari wa mundu gwĩtwo mwanake harigo rĩu mwana wakwa athiĩ kũ ngai athiĩ kũ Jasi erare kou na rakuitwo ni maka na kegwire ngari iria cirarĩ kou igwa ngari cia goro gutirarĩ atĩ na kadudu kou imuru icio ciĩna bia nilipenda by the way I wish tu wanganita pia mimi niende na jaba yangu huko unaona no ni ndirakenire ni ndije ndakena ni uhiki to cio nginya tha ici ndiraingira online gona andu othe magikira uhiki ucio the funniest na aya matigatigana I can bet it. Utire magatigana. Amwire tu nake ni arakinya handu nake akonekana no ho ni cayo nake ni aringite kindu nuona. Utire kindu kiega toguo. Arafu to menye ithu a Christians kana a Cristiano tukoragwo twihinga. Muthuri magithii haria mbere ya kanitha ni makoma maringite tunyamu makonekana nuona. No ni we matirahitha. Na ri turia beta tayo pete. Utirari atena ni tũrĩithana ni amwana ni huru. Rarukirio ane kwisiria mekiha yake arakiwira arigago ngai hua gutirae na maundu ma guikaria acoka marikia riu maragithie aingira ngari ni kande he andu rorire shoshu wangu ameingia wapi arigana gozo darigana muhiki ni uhiki wakwa mugoka uhiki wakwa kuingira haria gate-ini ni kuringa cuba ici ugoka we wona korwo ugite guthukia ni uriganirwo no tigirira ni warĩo pio by the way akorwo ndũrĩ ũhiki wakwa ndũgoka I'm telling you that na sikudanganyi kama hukunywangi kwa harusi yangu hautaingia tondu kuingira entrance na cuba icio na nda ciongerera riu tha ici ithatu tondu gitire kindu kiranganirie to hiki ucio na ningira tiro ingira thire defeat tena sana riu handu haria marageneirie ni kwaya yao kwaya ndirari organized au ni maratuguithirie uyu akina ruru uyu nake araira ruru ngi no ni ciracemania haria gatagati-ini ngai ni arathime kihiko kiu na maturanie na ni tukenda kuona anniversary ya mwaka wa mbere kaire tu akikasichana
kakoshai haki kalikuwa kanaangalia bibia bwana yake kanashaga haki Mungu huyu tu huyu no tu ronire pioke urahe tukirenga ngajoroge tukaginya Jeff Mugore muhori mama urona patero ke patero hau patero na di pa patero na di ni nani rego do ikitosia kale gade ya Saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Akane yako nese vidani nienda ngekwenda nikionde lako inokia musie kila itakenda nekakona moroga bebe na mwana keolia Magosialire mwana oyu waku na mwana keolia Magosialire mwana oyu waku Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Kuihuria Wanasawa Wanakarosialire kwanyu Nanyagarega Matewe liga iriangai Irangu kwera Wamwanya kweta maito soso Teidiketa Yaedo niye ngolteire Teidiketa Yaedo niye ngolteire Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Niletu nawe kabuni vyeme tuwa mega kadeko baba wakona taitari moigano Kakuikarage Usiaya wito tuendanete Koroli vito Tukae kugana majibo Koroli vito Tukae kugana majibo Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Daruveta podi sweetie Ninaona wio ni mwana kioso mwana na pendera seke kwaju ukioria hile gothiate Ndonderero Naseri dwarero rasio Tegeza mone Segusokeria mwana kioso Tegeza mone Segusokeria mwana kioso Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Kuihuria Kajagira bata Gamo senja Onosereta tuwa wito Negwa seriaku Matikare kiongo piuru Negwa seriaku Matikare kiongo piuru Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Taitari moigano Kakuikarage Usioya wito tuendanete Koroli vito Tukae kugana majibo Koroli vito Tukae kugana majibo Daruveta saini ajarana sweetie podi nengwa data kendo hapo Daruveta saini ajarana sweetie
nikwendete kindu wakwa Kanjagira bata Tigamu seja Monochare tuwa mwito Negwasia yaku Matigare kiongo kiuru Negwasia yaku Matigare kiongo kiuru Yarumeta Seni seini ajarana Siki poni Negwadeta kendo akwa Yarumeta Seni seini ajarana Siki poni Negwadeta kendo akwa Yarumeta Timona Mboro, Roboro da Kamuno Makere Utago Jaluveta. Agato kinyeria wega thaa inyanya iri na ndagika 45. mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Joke guria wa maitu no wihokeire andu aria we mwene we wendete na no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukuira indo ciaku na no ucio gutwara wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukua mathaa-ini motiko iria wi mihango-ini yaku wa maitu reke nguhe ciege we go riu turakurehere we go ni njira njega thurime na njihokeku yoku ina matereva mena wigiriki. Alright, undu mwega ni ati customers ni maraheo cashbacks mathi thavari ciao na we go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa We Go kuri 24/25 ona we kuono shaba tugaga We Go. Let's go. Good afternoon. 99999 official. Hey, official. This is songs. Fight out music. There's something about you I just can't say. Money. Hey, feeling in my heart, they bust my brain. Hey. Baby, oh, tell me what you say. Are the crazy, are the mad, oh, yeah, what again? Oh, yeah, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body, and feeling in my head. Oh, yeah, baby, come do the official. Oh, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body, and feeling in my head. Oh, yeah, baby, come do the official. Baby, fine, no. The girl is set, oh. My baby is sweet, oh. Your melody, they bust my brain, no. I can never forget, oh. Now you, they make me freestyle, oh. They say, 9999999999999. Oh, yeah, now. What you say? Boy, are the grace, are the mad, oh yeah, what again? Yeah, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head too. Oh yeah, baby, come to be fishy. Hey, you make me bam bam. Hey, you make me bam bam. Hey, hey, you make me bam bam. I say make my body go bam bam. Baby, make my body go bam bam. Are you they make my head go boom boom? Make my leg to sound. Eh, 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 oh fishy. My baby set, oh fishy. My baby they smile, oh fishy. See how she they dance, oh fishy. Oh yeah, shake them for me, oh fishy. 99999999999. Hey, I say freestyle something. Just enter inside studio, just to hear the beat, they bust my brain. I don't feel up myself, make I flow on it, oh. And as you there like so, it be like saying Nandito. Hey, I'm here on the beat, oh. Oh, there's something about you I just can't say. Hey, the feeling in my heart, it bust my brain. Oh, baby, oh, tell me what you say, what you say, what you say. Are they crazy, are they maga, oh yeah, what you say?
feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head. Oh baby, come let me be official. Official. You make me back. Tena daigua gaki office. Make me back. Make me back. Why guy? Good afternoon, Roberto Kamuno Makiria Roetagwo. Office. No riu gikuini tungitwe kuga no ukiuge nginya office tondu riu akiona riu ni cirakirira na riu tugwika atia riu gai. We distant studio. Koyoria. Jaraga dodori. Eka baba. Aito na koria odalime. Na koro dole da werigere. Aito wega umaga na musi. Tondu baba kia itare mugima. Kuiguria. Ana mwana ndigwe githaka-ini. Atoe na kuria guthie nako. Tondu indo baba iria watutire. Desire aganie ngiaukaga. Baba kwirio ngidigario inere. Baba ne wandigire werũ-inĩ. Baba ndikariganĩrwo nĩwe. Tondũ na gaikĩire kwĩ mbere. Ndo iria wandigĩire ngĩrĩa no thĩna. Ndĩaga ngĩaũkaga tathia. Baba mũnyinyi ũrĩa watũtigĩire. Aigaga keona warega ngaria. Twĩrire tũrũmĩrĩre makinya. Gũkamia gĩtuĩka mũruti nyenye. Andũ a rũthanju rũrĩire Inoro FM rwatuĩkire rwa kũraga gabũri. Baba kwirio ngĩndigario-inĩ rĩũri. Baba nĩ wandigire werũ-inĩ. Baba ndikariganĩrwo nĩwe. Tondũ na gaikĩire kwĩ mbere. Mũkua Samson gĩthiria Regina Gacuma Ngai amũrathime. Ingĩgũra ng'ombe na ndĩithie wega. Ĩragwo no tukũmũgira njũrie. Roria kerwo rũmĩrĩra makinya. Ndang'atha ngathia ngarutĩrwo thimũ. Kennedy wa maitũ erĩgĩte kwaria. Korete mũgũnda wake ũrĩirĩtio. Agĩthecwo cindano ya makiurĩ. Na Herode akĩũraga marigithathi. Baba wakwirio ngĩndigario-inĩ rĩũru. Baba nĩ wandigire werũ-inĩ. Baba ndikariganĩrwo nĩwe. Tondũ na waingĩire kwĩ mbere. Ũrũga Njiko aroka atĩa brother? Amania thondekete mũtharaba. Nĩguo mũrendekagia monagwo. Ũrĩa ũgathiĩ magũrũ atige ngari. Rĩrĩa njũgũ mekagwo thĩ-inĩke. Amania thondekete mũtharaba. Nĩguo mũrendekagia monagwo. Ũrĩa ũgathiĩ magũrũ atige ngari. Rĩrĩa njũgũ mekagwo thĩ-inĩke. Baba wakwirio ngĩndigario-inĩ rĩũru. Baba nĩ wandigire werũ-inĩ. Baba ndikariganĩrwo nĩwe. Tondũ na waingĩire kwĩ mbere. Kong'o geithĩria Gatinga. Joan Shikegwa geithĩka mũno makĩria no geithia andũ a Thĩka. Salimika sana Joan Shikegwa. Lucy watu wanachoshua wendo we mwega. Mwenda watatu Nyeri kwero watia. Kama ukasta inakuona sana Kariuki Musubi na kuona Dimilo King Olive Orado magira higo sio the present kwa ndira amenya ginya thaa ici nduri mithabo. Thaa ici ndiramenya ni mundu witagwo mugikujo we mithabo-ini. Makinya hindi amugithita makaranjira ka present ndukona matuine. I'm telling you. Na ne garora aria othe maranjira goguo aria maranjira wa macaria twi mithabo-ini. Ginya ngimenya view ni wa macaria itari mithabo-ini.
Ena mucene ongi no ucio ninguka kuheana ndacoka. Nguka kuria kai karango wa Muraya arugiirie mwaka ku. Kanitha ucio ndakanacoke. Yani nyinyi watu, honestly speaking, mimi nimekuwa na live mzuri. Nimekuwa nikifuatilia vitu za online. But niwaulize, kwani karango wa Muraya alirukishia mwaka wapi? Juu hatutaki arudi huko. Yani mwana wene ndakahumuka. Rĩrĩa athi kũhũmũka Samido nĩ wacio. Rĩrĩa athi kũhũmũka Alevi nĩ wacio. Rĩrĩa athi kũhũmũka agakorio kana Sha. Mwana wene ndakahũmũka. Mwana itu kũrĩa warũgĩirie mwaka usirudi huko. Mwaka ũyũ mwana itu nĩ wathigire. Na niĩ I love Karango. Nĩ tondũ ngoro yo mareke ngũrĩre that boy child. Akorwo hena mũndũ ũkoragwo rĩrĩa athi kũhũmũka andũ aciato. Ai mwana nĩ athi kũhũmũka. Ara ningĩ Karango athi kũhũmũka. Nĩ wacio. Akiwachana na Karango this time. Wachana na mtoto yetu. Ke mwana ũcio ahũmũke pi. Kinya tutuni turia murathondekera Karango. Wachani kwanza kuna mwenye alitoa kireba akaiweka hapa hiyo katuni. Unajua ni vibaya. Kinya mwana weni arecoke. Kinya hena paragraph arandikire na emotions nyingi muno makiria kuria mwena wa kiria. Acha niangalie kuria mwena wa Facebook. Ndiramithomire nginya ndiraigua ta nginya ndirahona. Akiuria andu honestly mujuragia aki. I congratulated my friend Eric Mondi for the good job he has done to that wonderful mother. Ile matusi nimepokea aki hadi hata yana feel. Acha ni kumupokesha matusi. Acha nini naye. Matika ina Karango by the way guy. Utire mugwe. Angela. Wona kwĩandĩte ceni ona kwĩna heni ũinĩre ngumburĩre ngwĩre wewe wakwa gũtirĩ ũndũ gũgoka nyone ũngĩ ũinĩre ngumburĩre ngwĩre wewe wakwa gũtirĩ ũndũ gũgoka nyone ũngĩ. Kwa mweri we wawanyoike oinere ngumburĩre ngwĩre wewe wakwa gũtirĩ ũndũ gũgoka nyone ũngĩ oinere ngumburĩre ngwĩre wewe wakwa gũtirĩ ũndũ gũgoka nyone ũngĩ. Tutarikana ona ndu makuringira ndu enyenyekire oinere ngumburĩre ngwĩre wewe wakwa gũtirĩ ũndũ gũgoka nyone ũngĩ oinere ngumburĩre ngwĩre wewe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ. Nĩ mũkũmenya ndirarĩ gũkũ na macini ici nĩ irathiĩ na rĩmwe cikandica tondũ kanyamũ aka nĩ wakahihinya na niĩ ndirĩ ndĩrahihinya kĩndũ ona kĩkuma nyingĩre gũkũ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda no kwambatia tũnyamũ tũtũ na gũikũrũkia nake mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũnjũ nĩ wocio nĩ okire akiuga mathaa tũramenyithio nũ na ndirĩ ndĩramenyithania.
ndona mundu witagwo Ng'ang'a wa Njoroge haririirie wega muno makiria nigetha akorwo agitumenyithia maria makihanika kuma thaa 7 nginyagia thaa 8 na nginyagia thaa 8 nginyagia thaa 9 ni tondu thaa yakwa iranjira ni saa 9 na mathaa ukimenye Inoro FM no turathi na mbere na gukungwira 22 years kuma twagiciari mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Onoro ne Inoro ohege Nakai mothe ne motare Inoro FM Inoro miaraho Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kambuni ya Kakuzi kũrĩa Maragwa Murang'a nĩ yagithĩtie kĩene uge wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki wa kuga nĩ ĩtĩkĩrĩte kũhe mathikũ ta 35 wĩikaro wa ĩka ĩmwe oro bamĩrĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa andĩki a mohoro. Kakuzi ugĩte mũgũnda ũcio wĩna cira igoti-inĩ na ũguo metereire mwerekera ũrĩa ũkaheanwo nĩ acirithania kũrĩa igoti-inĩ. Mathikũ ta acio makoretwo magĩtetia Kakuzi mũmbunge wa Maragwa Mĩrũ wa Ithĩra wa Mau akĩenda honge cia kĩmabũrũri gũteithĩrĩria mathikũ ta macio tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Joseph Wachira. Ti rĩmwe na ti merĩ maskuota itũra rĩa Gacagi hakuhĩ na taũni ya Makuyu thĩinĩ wa mũgũnda wa Kakuzi manatetia kĩrĩa makoretwo makiuga nĩ kambuni ĩyo ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ Ngeretha kwaga kũhingia ũiguano wao wa kuma mwaka wa 2008 kũrĩa maugaga kũiguithanĩirio bamĩrĩ 35 ikorwo igĩtinĩrio ĩka ĩmwe o bamĩrĩ ĩndĩ ona thengia wa itoka gwĩkĩrwo no bamĩrĩ 10 ciaheirwo wĩikaro. Manager ũrĩa wahetwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũthamia andũ aya akĩamba akĩrũgamia gũthamia andũ. Sisi tunataka haki eka 25 ile ilibaki na iko watu walifuguswa. Kini sikika tu jaji ni wao, prosecutor ni wao, selo ni yao. Ni kweli ile kitu inalipwa fidia ni yao. Na mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrũ wa Ithĩra wa Maua nĩ ũmwe ũkoretwo agĩtongoria nginya mĩrũrũngano wabici-inĩ cia Kakuzi na ona kiumia gĩthiru mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ etĩkĩririe ihoya rĩa wa Maua rĩa gwakĩra bamĩrĩ icio iria cikaraga nyũmba-inĩ cia hamwe iria nĩ cia ndoro na ingĩ cia mabati. I'm calling upon the international markets to stop and to ban the buying of produce from Kakuzi PLC until wazigatie maneno ya human rights tukiongozwa na president wetu William Samoei Ruto. Kama ataitikia watu wake waendelee kunyanyaswa na kampuni ambao makao yake ni Britain ili hali sisi ndio tunamchagua. All the 25 so nitamtuma na shilingi milioni 2 aende anunue mabati ya kutosha ya kujenga. No na munini wa president agĩtĩkagĩra ihoya rĩu. Ndũmĩrĩri ya kambuni ĩno ya Kakuzi yugĩte kwĩna macira me igoti-inĩ na gwa kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC maskuota mena ngũrani thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ arĩ nĩ hamwe na aya Gacagi makĩenda kũheo mũgũnda na kwa ihinda rĩrĩ matirĩ maratuithanio. Oho marũa-inĩ macio marĩa mekĩrĩtwo kĩrore nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kakuzi nĩwe Chris Flowers makiuga gũtirĩ bara ya mũingĩ mahingĩte ta ũrĩa kũreragwo na nĩ mahingagia watho wa ihoto cia ũmũndũ kũrĩa menginya rũhonge kĩũmbe rwa kwamũkĩra makaya na rũkoretwo rũgĩthikĩrĩria na gũtuithania makaya mothe arĩ nĩ hamwe na kũrĩ harĩa moneka manyamaririo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kakuzi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Gĩthagathago gĩthiĩte na mbere kũhobanĩria thirikari ya ũrũmwe nĩ kĩrĩa mũingĩ ugĩte nĩ atetia mwa kĩama kĩa ODM
gũtetia mĩbango ya thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza na kũrĩa Gatundu ya rũgongo. Aikari moigĩte ODM ĩrĩ thirikari-inĩ na kũgũrũ kũmwe na muoroto wa gwĩthema gũkua mũrigo wa moritũ ma thirikari ĩno. Aingĩ ao moigĩte ODM ĩkoretwo na mũtugo wa kũingĩra thirikari-inĩ nĩguo atongoria amwe kĩama-inĩ kĩu magunĩke na gũtirika mũingĩ. Werũ wa Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũingĩ rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na kũheana mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ ngarari iria ciĩyumĩrĩtie ta ngwaci thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Kĩama kĩa ODM gĩkĩenda kuoya ũigĩrĩrĩki wa mũng'ethanĩro rĩrĩ kĩrĩ thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Waciũri. Ngwĩciria Raila akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ya broad based ndamenyaga kana gwĩ kĩndũ kĩrabatarania ta mũng'ethanĩro, no nĩ harakinyire handũ andũ amwe thĩinĩ wa timu ya ODM marambia kuonania he kĩndũ kĩagĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ ta Edwin Sifuna rĩrĩa mararirie nĩguo na Raila mwenyewe arambirie kuona nĩ ma kwĩna thĩna wĩkuo thirikari-inĩ, no akĩingĩra ndonete ũndũ ta ũcio, na koguo nĩ ũthiũ wa opposition nĩ ũragĩte biũ tondũ na Gachagua ndaronekaga opposition strong. Maugĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kĩhiko kĩa ODM na thirikari kĩa gũkorwo gĩtarĩ kĩa ihinda iraihu, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũndũire wa kĩama gĩkĩ kwenda kũgunĩka na mathĩna ma mũingĩ na ihinda-inĩ rĩu kuonia mũingĩ me hamwe. Kwa ihinda rĩrĩ broad based government is already confused. Nĩkĩo arauga ta minister wa finance aimĩte thĩinĩ wa ODM maũndũ marĩa arauga ũkaigua nayo UDA nĩ maregana namo. Antoroni Ruto yumĩrĩtie kuga sa gĩthomo nĩ gĩkũrĩhwo, koguo rĩu opposition nĩ ĩbatiĩ gũkorwo the governmental check ndĩrĩ ho. Kĩũria kĩnene arĩ no ũthiũ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri-inĩ. No thaa ici no tugire mũng'ethanĩro ũrĩa wĩkuo mũnene mũno, no tugire nĩ raia against the thirikari, tondũ wa rĩrĩ nĩ mũkoretwo mũkĩona maũndũ marĩa makoretwo mekuo ma Gen Zs makĩgeria gũcorrect thirikari kũruta wĩra ũrĩa warutagwo nĩ mũng'ethanĩro, no tugire andũ acio makanyita backup njega no mahote gũteithĩrĩria bũrũri na kũmĩtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Raila ndarĩ mwena wa mũng'ethanĩro tondũ nĩ ameririo nĩ thirikari, tondũ Raila nĩ mũndũ wa gũikio mũhuko, ambe nĩ ikirio mũhuko, no rĩu mwena ũrĩa tũrona wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũngĩtũteithia nĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. Thaa ici no tuge mũng'ethanĩro ũrĩa twĩrĩga kuona nĩ anake aya maretwo Gen Z nĩo marageria kũruta thirikari mahĩtia, ũrĩa nao marĩa maruta thirikari mahĩtia nao magakorwo na njĩra ya thirikari ĩramaria na njĩra ya karĩ mbara. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa kenda ĩraĩtũkia ndagĩka ithathatũ na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inooro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra rugĩthũrũ nĩ kĩnene heria thũnũ haha mbere wafanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters a Inooro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inooro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inooro rĩtũre Ngai. Inooro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa Tugina Ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inooro FM X22. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Cukuru nĩ ciahingwo na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkwĩonera mĩciĩ-inĩ mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũrĩ anake na airĩtu mathiaga na iratũ iria cikoragwo na tũgũrũ ciĩtagwo skaters. Reke ngwĩre ũngĩmerora magĩthiĩ makĩhĩngĩcanaga na ngari wĩkoraga wathamĩtie kanua nĩ kũmaka. Ona ũngĩkorwo wa ngoro hũthũ we
no ugembu wa mbere ndigwiciria watho ni witikiretie ahuthiri ya skaters makorwo magithiira barabara ta ngari tondu skating ni ithako na ni kuria muthako uyu wagiriire gukorwo ugitwarithirio na mbere no ti barabara iria ciamureirwo ngari. Ndiroiga uguo ndena ruo ruingi tondu ndanona mwanake atengemanite barabara gatagati na tiga ni undu wa muthigari wa traffic wonire uria gwathie na mbere na akihika kumenya uria ekumuthaitira na ihenya. Mwanake ucio ni angiaguthirwo ni ngari na hihi oje kanorwo ni muoyo wake. Menya ati barabara ni ya kuhuthirwo na njira iria yagiriire no ti ya guthakirwo. Koguo we muciari wi mwana waku ni athiaga kana ni akoragwo thiini wa mithako ino ya skating mwiria oranwo na barabara kaimana. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Mekekora wegayanitio na maginda kuri ingo ya wanana ya kugimara na wagimara ngekamenya wi mugima utigitie karogano karyo kagana. Jitagwo Samistu Junior aka Gitarariki Original na ndirathikeria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Ni muti munene ikoretwe rikigunyi kuri aria mahiuheirwo ni urugari wa muturire. Inoro radio ni tukenetie muno, ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno, ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu. Uguo radio ya Inoro ni irutite wira wa bata. Maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Ni mucio wotu ginotana. Mwathani okoro gukuthigo gakoro kubana ureke nakagire reke ndimurangagire ire awaruga twaria twauna ukenyinagira toro gioka ndimenyaga nigo thuthira ire mwetho wa wanjita ando itagekinyira ugathwa thwa kereria gakirekereria ndani. Tigo ikia kinya maiga twenawe ujoraga kinya poroti cia koro dire saragero dikanoro dire saragero ndari avesiria ne atore dera igotare raine kana gesuo ine kana nedeke ane o ajoragia ne okagora degero sio kamwera kagora tukageragira tumaga pati yakwa na kwire haria
umurie haria ndaiteirie njuge ni sorry na ningumwira ni sorry itiareire nyama kukwire maniko gutara kwayo na tina mbeca ndiganagira nayo thegere kunuka nikwirekereria giko uramenera kimwana wa Waithira uramenera kisiko kona kwire haria wakinyire ngoro no kayo kimenya kana muraika wa muthoni ukagutume kwi mwendo wakwa umurie haria ndaiteirie njuge ni sorry na ningumwira ni sorry itiareire nyama kukwire maniko gutara kwayo na ndina mbeca ndiganagira nayo thegere kunuka nikwirekereria giko uramenera kimwana wa Waithira uramenera kisiko Good afternoon, etago Daudi wa Murage wakeigwa warowe aratukinyeria wega thaa kenda ndagika 15 wakinya kia wabeu yaithiria wake simono na tondu natukinyeria ina ndagika 15 reke twambe tumenye mathaa turamenyithio ni Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. agathi na mbere na gucokia ngatho ni undu wa we wothe urakinjira wi thiini wa mutambo mundu tago gacohe between. How are you doing? Ni ngatho cia mwanya muno makirio nayo uranjira uri thiini wa mutambo no gakinjira wa Macharia. Welcome back, thank you my brother. Ni kwega muno makire ndageithika ona nie mundu witago Mujiristi original ndirakwirire be urandumagira hingo ciothe no gakinjira wi mitambo-ini ona thaa ici no uranjira na ndicua ndoe ni ngugeithia no tondu ngai aria ogiteire no sawa sawa tabithikiririe ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria nie njĩtagwo Jathan Kamau. Kambuni ya ukinyanĩria Safaricom nĩ rutĩte ciringi bilioni 88.7 cia kũrĩha ene shares thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Hari mbeca cia dividend oro cia Safaricom ikuriha ciringi 1.20. Thĩinĩ wa mũcemanio wa 17 Safaricom mambire kũhetũkia 1.55 hari oro cia kũreri wa memba megũcoka marĩhwo 1.35 hari oro cia nĩguo gũkinyia mbeca cia dividend iria maraheana mwaka ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo Peter Ndegwa augĩte nĩ marĩkĩtie kũngania makĩria ma ciringi bilioni 450 huku tonga wa kambuni ũgĩkinya ciringi trilioni 1. Ona thengia wa kũhingũra rũhonge rwerũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia, dividend cia Safaricom cicenjetie kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a makadamia kuma Ikuu, Icuka, Igamba, Ng'ombe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ matetete kumana gũtharara kwa thogora wa magetha mao. Maugĩte gũtirĩ umithio makoretwo makĩona o thengia wa kwĩrĩrwo ciĩranĩro ikĩondorinta nĩ thirikari. Nĩ macokete makauga kũingĩha kwa makadamia nĩ gũcũngĩrĩire ũici wamo kũingĩha. Na ngandamia na tuona bei yetu ĩgwĩte mũno nĩ tũgũrĩrwo ciringi 870 tũkũriaga antu mamatethagĩrĩria thirikari kũmenyerera arĩmi mathiĩre kũ itĩ tũtethie no tũrĩu wagũrĩrwo 70 wana maguta ũtibota kũgũra tuĩ twagĩre thĩna ndukatũragia kathirikari atũtere atia tuyo twina thina imwe guko nkandamia paiye kugulwa yuga netibota kugulwa noke na nuntu ru ni matugulira na 70 waninga 70 wina cukuru tio twalomba teromba ni tuthondekerwe mbei yenu ana tugakinyirwa no kumega na gwitia riu ni morite thirikari kumethera thoko ya magetha mao niguo makorwo makiona umithio wa wira wao tureterwa mikandamia tukerwa tubande mitukauma muno na kubanda
ya kurere ya kurete ya tene kutekio tuonaga kutebaita tukuona yayo nuntu beine ri ankuo beine ya siringi 60 70 80 nure ne ndo kuthie kurutha nakio no rimite no bandite mugunda no tete mugunda bari onki banda irio cienge iria ingi gutethia wabanda mikandamia tukiragwa ni ina mbesa na gutena mbesa tukuona tukabaindika na kithirikari nembie ututethia nayo nitucuthirwe thoko ri ambega riure 60 na 70 ri igatubira ku ni kuthomithia ciana kana ni kuma cukuru makuma na macino moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App ororeu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Here we go. No cio wihokagira aria wendete. No ngihokera ciana ciaku cia cukuru. No cio ngihoka akinya indo ciaku cia bata. No ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo. We go. Riu tukureheire We go. Njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihokwo hitukie na itari ucuke. Muthii ni araheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download We go kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo We go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We go, let's go. Here we go. Ni miaka 22 ya Inoro FM. Inoro FM. urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Reusas Kamwana wache Widiston Studios. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tubrus Already a Shuma. La kwanza tabia zako na zangu haziendani. Tabia zako na zangu haziendani. La pili hasira zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapadas Lutbeka Inyoyo Kwa sura unapendeza naweza ringa na wewe. Unapendeza naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa urembo hilo si swala. Kama ni ndoa urembo hilo si swala. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia.
tukipendana kuna mtu ataumia. Jackie wa Gorgeous College na unathomithia Ruto. Kabisa tena utakituliza mahusiano, tena utakituliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mureithi Mapengo, na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Johnny wage torai Nora maitera mwanaga salimia timu kama na wajene Urembo unanidai ukikosa wa kukujali, unanidai ukikosa wa kukujali. Wenenda kabatike kwingine wala sio kwangu, ukabatike kwingine wala sio kwangu. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Morini wewe, wewe Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. By the way na joke gani edu ario themana jati wa macereni ndrai iro rwimbo ruru we ati kwaja kifugo gike kihaho kifugo kihaha kiraina ate Edia Shuma yeah ati muranja nani ndrai iro roro na kwanza tambia zako na zangu haziendani. Ati kifugo gike ni ndrai iro ate na kwanza tambia zako na zangu haziendani, tabia zako na zangu haziendani. Pili hasira zako leo sasa zinanitisha, mimi niko na hasira, hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini ati kama mwana aliona tu yake Morini lakini ilikuwa inafaa Joy. Shit wewe ni kama stima na maji. Ati niko na bad manners, mimi nakuaga na bad manners mimi. Kwanza tabia zako na zangu haziendani, tabia zako na zangu haziendani. Pili hasira zako Turiboro wa masaria ni waraini iro ni kamwana gaone ho ari atanekira kale ni nyinagira hingo ciothe mutiriga kunjira ndaini iro ni kuisikiriza stima na maji. ati ne ndaini iro ni rangwa ndo wetigeiria kana no kanwa karaihu ni tukipendana kuna mtu kale oni nyinagirwo tukipendana magaino aramura mukaherithio mukahya mucure inywe na handu ha kucura inywe ni mugatherukio wapanda bad influence. Marceline Mwega, how are you doing? Na kuona tena sana uridhini wa mutu. Onanyomora ugando wa Facebook na ni draina ilo shuari. Ni mimi. Yeah? Kwa sura unapendeza naweza ringa na wewe. Unapendeza naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa urembo hilo si swala. Kama ni ndoa urembo hilo si swala. Ati only Jomo can testify. Kama stima na maji. Yani mimi na kwani ni na Jomo no tabia I mean mimi na Jomo nani kwa na bad manners. Mimi na kwanga I'm an innocent girl. You know, I'm a God-fearing girl. Me, I don't choke cause I don't do these career things that cannot make me to go to heaven. Look at there. By the God, the holy. Ona Francis Twini all the way from UK no akwire. Vanessa ili murathe kioneke to ni rathe kariu anu ajiro rathe kionedro esa dru kwena mundu korago mwega guku Ignore FM tawa masaria nie gai he mundu ni ndare dia oru he mundu ni ndasogothagira gasogothagira ta mundu nie ona Jomo no akwire ta na Jomo ana ni miss. Mimi na wewe. Kwa nini muna comment ati woi gai kwa mundu harasaga? Kipendana kuna mtu. Ni otiga hede muturi ya gwete na gete nayo yakire ginya online ri he mundu ngidoro ta ngero Johnny
Modo mwagereru tanie. Very holy, I will go to heaven, I'll see God with my 2 eyes. I'll sit next to Moses and Abraham. You see? Nimetidai hau mukanjiraga mwikuria mwaki-ini. Joy no ite matahani ni otohora horeria mwaki. Na niĩ ngamwĩra thie inyuĩ mũtaiguaga ndeto cia Mwathani kwĩra gwate. Inyuĩ mwarĩ na matũhinga. Otire mũndũ mwega ta wa macaria thĩ ĩno. Reke ndĩmwĩre otiga wa kũhĩngĩcwo na no ũcio ũngĩhĩngĩcwo honestly. Kwani wewe ujui unapingishwa au acha kuna ni kupingishwa? Mimi ndio naweza kuwa too bad influence kwa hii dunia yote. Tia inakuona inyo mutiri andu wega na mana niguo mandirutanagiria guku kumukenia mugacoka mukarugama inyuothe mukanjira wa macaria ati ni bad influence. Mimi honestly speaking kuongea ukweli tuongee tu ukweli mimi nakwanga bad influence na niguo guku mama ndimururaga wega nginya ngamurehera inia riega nginya upcoming ona munumite upcoming kwaja murihurira thimu upcoming murigeria mukageria mojuletia mukajira nyenyenyenye ati Nyox kuja usikie dota yako kwani nakuanga mbaya sana. Esther Drew, am I that bad honestly speaking? Nina mama okay murami sade mudumuru twambiririe hau okay it's okay. Mimi nimefeel vibaya sana. Nimesikia vibaya ni kama mnaweza sema ati mimi nakuanga mtu mbaya. It's okay. It's okay. The thing is that I'll see her. So tell me what to do or what to say to make things right. Cause I need your arms around me every night. Whoa. To me you're one in a trillion. You're one in a million. I'll never find a woman like you. Your heart, I swear by our love, I swear that I'm making it up to you. Every night coming home to you. Wale wajaba walikuwa wamemiss huyu kisichana. Jeshi ya duthi. Jeshi ya kweta kadigeo. Getting real cold. Yeah. Listen. Still is the life of your room when you're not inside. Yeah. And all of your things tell the sweetest storyline. Your tears on these sheets, baby, and your footsteps are down the hall, yeah. So tell me what I did. I can't find the moment where we went wrong at all. No. You've been mad in the morning. Just don't leave me alone here. It's cold, baby. Come back to bed, baby. Come back to bed. Tell me what to do or what to say to make things right. Because to me you're one in a million, one in a trillion. I'm telling you. Hey, you mistari. Thaici gakoro gacikite ta wana reke ngwire kwaja tari kwina riwa na no gutire rigeta riwa Ngai Mwathani. Ama nyinyi amuja kwa mukisikia mavitu mzuri nyinyi. Hello. It's me. Brother kaigire tu tutirongera rwa gatatu. I was wondering if after all these years. Tire kendo gicikaga ta thaici thaa kenda mathaa kenda. Nona rĩu thaa kenda cio tuko gũtuĩkaga atĩ nĩguo mathaa marĩa mega mũno makwaria na Mwathani. Mathaa kenda tondu Ngai ndarĩ arathogotho hakiri nĩ mũndũ. Rĩu thaici thaa kenda tondu nĩ athogothirwo tene. Kajamba gacikaga ta wana. I was wondering. Thaici ona mũrevia tagĩtĩkĩrĩtio kũnyua nginya nĩ thirikari tondu angĩcino nĩ riũa nĩ akũgũrũka. Kana wĩciragia cikanagio gĩkĩ ũkerwo ũnyue kuma thaa 10 kana 11.
Andu anduthi maikarite haria uguo makiringaga chambora cia thaiskara ashika wanate. Watu wa Embu County. Watu wa Meru. They say that time's supposed to heal you, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I tried to tell you I'm sorry for breaking your heart. But it don't matter, it clearly doesn't tear you apart anymore. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you're well. Did you ever make Nyinyi mnakuanga mauzo sana nyinyi. Mimi nawachezea mangoma hapa mnapigia Jeff. no secret? Yeah? Yaani mnatagi Jeff Kuria ginya kuna mwana wa Facebook ati Jeff Kuria typing and deleting. Nyinyi watu sio wazuri. Mnafanya hadi nipigiwe simu. Atu wa Facebook nyinyi. Nyinyi atu wa Facebook msiko mnaniongelesha ta. Na digo za kwa thoma mareto manyu ni gai. Nyinyi watu wa baya. Motigeta itheka. Thikereria hizi cia murima. Morata kwa rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtua ndari no tũikaranie iwe ciragia niĩ ndĩ bilionea ndugaga rũrũkota niumĩte ona mweri waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara ndibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa ndingĩkinyĩra. Okire gwakwa ngĩkũinũkia cumbũkia wakinya kuo ngĩkuonia kiugũ gĩakwa gĩikarage kuo kaira njake nyũmba na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeũ waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngĩkinyĩra. Kuihuria. Akorwo mwendwa we no ũririkane ũcerete Nyahururu kĩrurumo-inĩ nĩndakwĩrire gwitũ tũrĩa giĩki ndũkahenio maitho nĩ thuti ĩrĩa ndehumbĩte waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara ibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ Inoro FM. Inoro FM. Kuihuria. Joy wa Macharia. Joy wa Macharia. gũcoka kũigua atĩ nĩ ũroha mĩrigo tũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ nĩndakwĩrire ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro ũtonga ndari nĩ gũcaria ũcaragio waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara ibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngĩkinyĩra.
waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa iga kũndwara bibini ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngũkinyĩra waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ Kuihuria. waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa Kuihuria. iga kũndwara bibini ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngũkinyĩra Baba bitwa tekera gukigya munganga